Nĩ onjoria kuma thoko ya Mwarĩro Kariokor mekinyĩtie imwe cia thoko iria merĩgagĩrĩra gũkorwo mambĩrĩirie kũrutĩra wĩra makĩria ma mwaka ũmwe mũhĩtũku. No marauga mwatũka gatagatĩ kao na arĩa mathĩirwo ũrũgamĩrĩri wa thoko ĩno nĩ ũmwe wa marĩa macũngĩrĩirie mĩhang'o ya wonjoria ĩrũgame thengia wa thirikari gũkorwo ĩhũthĩrĩte mamirioni ma mbeca kũmĩaka. Na intimidation ti njega na icio itikũgiria twarie tondũ thoko twaheirwo national government ĩgĩtura gwĩ county government na county government ĩgĩkorwo atĩ nĩyo kĩremithia. County government ĩbatiĩ gũkorwo nĩyo ĩra support market nĩgetha ĩre interest thĩinĩ wa bũrũri na ĩrĩhe igoti. Niĩ ndĩ ũmwe wa arĩa ma appointirwo me interim committee, ndĩ deputy secretary, na tondũ nĩ twareganire na ũrĩa madam in charge endaga thĩinĩ wa thoko, tũgĩta traders mũcemanio ũgĩtuĩka successful, tũkĩheana mathĩna maitũ, CC wa trade agĩũka na rĩu thoko ĩkĩanjia kũhakwo rangi. Na tondũ gwĩ store ciatigĩtwo nĩ thirikari hĩndĩ ĩrĩa yakagwo nĩ contractor, store cia thoko, agĩcioya agĩci convert to stores na akĩanjia gũcihũthĩra na akĩiga ĩmwe. Tondũ nĩ twaribotire mau mothe, arona tũtiagĩrĩire. Maugĩte thengia wa gũkorwo macangĩte mbeca cia kũmakĩra thitoo iria magaĩirwo, imwe ciacio itirĩ ciarĩka, citirĩ na thitima, makĩenda thirikari ya kaunti ya Nairobi ĩmateithĩrĩrie gwetha kĩhonia. Niĩ yakwa, thitoo yakwa yambindire njuge mbu, thigari cia Kamũkũnji cigĩũka ciũkĩte na mĩcinga, cieciragia nĩ kũrĩpwo ndĩrarĩpwo, no ti kũrĩpwo. Ngĩmwĩra bundi ũyũ arĩte mĩrongo ngiri cigite ciakwa na ndarenda kũndĩkĩria thitoo yakwa. Ndakanyitwo na rĩu nĩ tũrakena tondũ tũroria gavana witũ nĩ aingĩrĩre rĩu tondũ andũ nĩ manogete. Mr Governor, rĩu andũ harĩa makinyĩte nĩ kũ explode tu, gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Oho marenda onjoria arĩa othe mandĩkithĩtio thoko-inĩ ĩyo matabanie mũcemanio ũngĩ wa gwetha atongoria erũ, makiuga ĩyo noyo njĩra ya kũnina njĩtũkano ya ũtongoria thoko-inĩ ĩyo. Tũraigua hena andũ angĩ arathurire oro rĩu juzi, hena andũ angĩ arathurire we mwene. Ithuĩ twĩ ciamani witũ nĩ ũrĩkũ? Nĩ endu. Gũtirĩ hĩndĩ in charge angĩkorwo nĩwe ũraruta mawĩra, nĩwe security, nĩwe ũrathiĩ, nĩwe mũrĩhia wa igoti, nowe mugi, nowe mũhati, nowe ciamani, nowe ũrenda gũ everything. Aca, gũtingĩhotekeka. 369 no andũ arĩa mathuranire marĩ andũ thĩ wa andũ 20, andũ thĩ wa andũ 20, na traders nĩ me haha thutha waku, no makwĩre kana nĩ mwathuranire inyuĩ. He andũ mwainvolvirwo. Very good. No mwende gĩthurano gwĩkwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na ihenya ũrĩa kũngĩhotekeka. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga wa Wambui.